Atho toguo watariria ni ati turi kaunti-ini ya Kiambu kuria kwa ihinda riri atongoria aria matari mwena wa thirikari na aria makoretwo makiruta thirikari mahitia kuma gitaro-ini kana kaunti-ini ino kwa ihinda riri makiuga maraikara na guoya ni undu wa ciiko iria irekwo aria makoretwo makiruta thirikari mahitia na makiria muno magakorwo ni atongoria mari thirikari-ini na mathuritwo ni muingi na koguo kwa ihinda riri makauga ni maguoyohetio mari na guoya wa maundu maria mareka matura-ini makiria guthararirio micemanio yao ona kana kuheo mikana egie maundu matiganite maria maraririria muingi witagwo atia na ni nywea amaretwa njitagwo Mara miaraho ya umuthi tukite gukumithia uhoro wa abductions iria irathie na mbere bururi witu wa Kenya na in particular iria iratekire place guku gwitu Kiambu ya kwa abduct muheshimiwa witu ugwitwo Owe Koimburi na guoya muno na ni turona ona ithuĩ ta tũngĩanjia gũkorwo tũgĩtũ subject to abduction icio na security itu nĩtũkorwo ithuĩ tũkorwo twĩ guaranteed security itu tũtingĩhota gwĩka siasa mũndũ ena guoya tondũ siasa iria tũreka nĩ cia gũkũria bũrũri ũyũ na ku point kuria kwenda mahitia tukoiga haria hena mahitia maundu ma cukuru maundu ma security maundu ma ciana citu na tutigota kwaria maundu macio ona thirikari ni agirwo gututhikiriria niguo kamenya haria hena mahitia agikorwo tutigota kwaria maundu macio ni undu wa guoya wa abduction kuhurwo kunyarirwo na gutharario micemanio itu then takuga thirikari yo ndikira bata na ithui ogere kuona minister uria we in charge ya security na niwe Murkomen hamwe na IG moimire na mere a Kenya uria kurathie na mbere na cieko iria megwika kana action iria megutake niguo maundu ma abduction moke mathirite na tumenye ni acio mara abduct ni gikosi kithondeketwo kieru kana gikoretwo kiho gia gwika abduction ici kana hihi ni andu mareka abduction icio kihorera minister te kumenya na andu aria makoretwo makirora uhoro wa security matekumenya ni urona tari kuguoyohio muraguoyohio niguo mutige kwaria maundu ma kuhura thirikari uguo niguo kuri tondu tutikire turona maundu macio ma abductions magikwo andu angi kana andu aria me mwena wa thirikari turona aria marateta aria me mwena wa ground maundu ma gutuguoyohia tondu ta andu ri tukire na guoya turaikara na guoya tondu ni urarigwo atiriri next guguthia atia na ithuiri njuge nie tani ri nie ndirathi na uria ground irathie na uria nie manjiraga ndimatetere koguo ri nie ndingithi kumahenia soka tuge atiriri onyu aheshimua aya ari muthuritwo muroka empowerment ici ri ndigwira mweshimua omwe akiuga atiriri ati mweshimua ucio Koimburi ni kwe abductete ungihota ta kwe abduct na wihure he mundu waigire mutongori umwe akiuga ati bajinga waliisha Kenya turi hindu ngioka gutwira ati mundu ni abduct ehura na end up hospital ndutige uko twina marisi nyinge tondu ndu ni uraturakaria turi atumia kwa abductirwa andu kwa abductirwa thuri kwa abductirwa ciana turigwa tukenete na tondu central niko gutugite gitumiro gia siasa okonia ini urigwa ni central marathie kuria okonia empowerment ethini wa central andu aitu mohige a central mamenyeti niki giki kiratuma gutwike gitumiro niko ganyu turenda kugayanio kana ni atia na no nyende kwira ona bunge no gicoka this afternoon ne gukorwo no mwetu ukuga taru bia icio office ya deputy president yagirire kurutwo na bia cio tukitio ni parliament bia icio ri cirauma ko ciraheanwo atia these people are spending almost 100 million per week in each and every constituency ciumite ko na hindi yo ri capitation ya zukuru ri gutire yani ikundi gia atumia mena bia me biashara magithie bengi moye mbeca nio magoka kuongererwo bia no hena skuru iratumirwo ciringi 87 shillings. It is not fair. Ate gutire na ciringi milioni 26 cia kigeranio. No kwina andu marathie kuheana bia thi ni harambe for what? It is not fair. Na thirikari ni yagirire menye ni turona na niturekira handu na auditor general nake ni yagirire to kwaragia karia ni onake ni arie na fault andu aya na tungerekithia thirikari itu ya bururi witu wa Kenya thediria ciothe irathiuruka ikiruta mawira maria iraruta cio itwarwo honge-ini cia thukuru
itwarwo mathibitari-inĩ ona ũhoro ningĩ wa security ningĩ ũkĩongererwo na nĩgetha maũndũ mau makorwo magĩteithia mwananchi wa kawaida na Wanjikũ o harĩa arĩ nĩgetha igue aiganĩire ciatwarwo kũu maũndũ mothe nĩmekwagĩrĩra. Nĩ thank you mũno. Nĩ gĩkundi kĩa atongoria kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu makĩheana woni wao wĩgiĩ maũndũ marĩa maregariũra thĩinĩ wa bũrũri na makĩenda thirikari gũkorwo ĩgĩkinyũkia ikinya rĩa naihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.